Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwa nĩ thaa magatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa Novemba nĩ ithaa rĩa kinya harĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida na ngwamba kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka ngathĩti ciothe ithatũ iria ndĩna cio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, protect our citizens. Nĩ minister wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi rĩu nĩ arahanire kagurũmũka kuma toro na koiga maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu nĩ amaiguĩte Akenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa menyamarĩko makoretwo magĩtũngio bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kahora kahora no maũndũ maya ma Kenya kũnyamario na gũgĩkorwo makĩgererio ruo na maũndũ mangĩ ta macio bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu nĩ maũndũ mehĩrĩirie o kũmaendia bũrũri ũrathire gĩthurano kũracoka kũragĩa na nganja kũragĩa ngarari kũragĩa na ngucanio kũragĩa maandamano. President Oyo uracokire gutuika ni athurwo na kura kwe ciothe kuria Tanzania witagwo Samia Suluhu ni aroigire ati andu aria marathire gutwara ngui na gutwara maandamano bũrũri-inĩ wake ni andu akuma nja wa bũrũri uyu wake na muno kuratuika andu aria haha orotete ni andu akuma bũrũri wa Kenya. Riu wa Kenya igere me bũrũri wa Tanzania maraikara manyitirire mena ngudi maraikara mena guoya amwe ni manyititwo angi makahingirwo maundu macio nimo maratario ni ngathĩti ino. Minister koiga riu gitirai andu aitu no uririkane kiundu kia Kenya gukorwo makionerio ruo mabũrũri ma ogani gĩkĩti kĩũndũ kĩerũ nĩ ta minister finally acoka kwarahuka kuma toro aronekaga nĩ akomete. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ gatarĩria ũhoro wa kĩeha mũno ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo magacoka gũtuĩka nĩ makwĩra thero. Nikio gathĩti ĩno raigo ũhoro wa sales of death. Akenya matanyire 17 nĩ manyitĩtwo magacoka magakua hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩonekanĩte kaunti itanyihĩire 10. Mũndũ ndarĩ na thĩna, mũndũ ndarĩ akorwo na thĩna wa mwĩrĩ akanyitwo mwega mũgima akaingĩrio thero agacoka mũndũ ũyũ agacoka gũtuĩka atĩ nĩ akwĩra thero. Andũ magacoka kũheo ng'ano ihana cia marimũ, ng'ano ihana cia mũtwaro nĩ rũĩ. He mũndũ ũrakwĩrire thero atĩ mwanake wanyitĩtwo akĩragwo na bangi tena mithogoto ya bangi akorwo akwĩrire thero. Borithi moigire ehe ũyũ anakwire tondũ nĩ arameririe bangi ĩrĩa ararĩ nayo ĩtaingĩririo thero na bangi atĩ na rĩu ndanameria bangi ĩika ameririe nginya paper bag ĩrĩa yarĩ na bangi ĩyo nĩkĩo arakwire. Maũndũ macio matario nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga 5 challenges testing Ruto's presidency. Atĩ maũndũ matano marĩa maracoka gũtuĩka nĩ mathingithĩtie wathani wa President William Ruto, maũndũ marĩa mamũritũhĩirie ndeto mũno. Maũndũ maya nĩ marĩkũ? Ngathĩti ĩno ya People Daily roiga Kenya nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa magoti manene. Maya nĩ magoti marĩa maratuĩka atĩ nĩ moinĩte mũgongo wa hasra. No President William Ruto ũririkane no waigĩte atĩ araingĩra wathani-inĩ nĩgetha anyihie mũrigo wa magoti. Aingĩra okire ongereire mũrigo wa magoti ya Kenya muthenya wa mothe marahũrwo magoti na njĩra matarĩ mahũrwo kuma bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi. Magoti mangĩ ma magegania andũ aingĩ muthenya wa mothe nĩ maroiga ona arĩa mandĩkĩtwo wĩra gũtirĩ kĩndũ marainũkia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩng'etheire President William Ruto. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũbango ũroneka nĩ mũbacanu wĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. President William Ruto akĩingĩra akorire mũtaratara wonekaga nĩ ũraruta wĩra wega. Yes, warĩ na magecano nĩ mũtaratara ũngĩagacĩrithirio. Agĩcoka akiuga ĩhĩ nĩ tweheria mũbango ũrĩa warĩ ho wa NHIF nĩ ngũrehe mũbango wa SHA. Atĩ ndarehe SHA maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ makinyanĩra gũtirĩ mũndũ ũgeka harambĩ rĩngĩ. Muthenya wa ũmũthĩ harambĩ nĩ gũcoka icokete ciĩgiĩ ũrigiti. Muthenya wa ũmũthĩ Akenya no gũkaya marakaya tondũ mathiĩ thibitarĩ marakũrana na mathĩna kĩhĩri. Maũndũ megiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ macio nĩ gũbacana mabacanĩte. Gĩthomo gĩthongomanu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ ũririkane President William Ruto akĩingĩra wathani-inĩ anakorire kwĩna gĩthomo gĩa bũrĩ kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Mwai wa Kibaki gĩũka gĩkinyitirwo nĩ Uhuru Kenyatta. Mũbango wa ũheani wa mbeca cia university ũrarutaga wĩra okire agĩcenjia maũndũ maya mothe. Akenya muthenya wa ũmũthĩ matingiuga gĩthomo nĩ kĩrathiĩ wega. Arĩa mena ciana university no gũkaya marakaya model ĩrĩa yarehirwo ndĩraruta wĩra. No rĩu ningĩ nginya gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩthirĩte. Maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ mathongomanĩte na magathongomana na njĩra nene mũno. Ũndũ ũngĩ ũramũgĩtĩra na ũramũtindĩka nĩ ũhoro wa witangu wa mbeca. President na arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ makoretwo makĩonania opulence. Opulence nĩ andũ arĩa maroneka ona bũrũri wĩna thĩna o matirĩ na thĩna no marahũthĩra mbeca na mbeca ikahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ ta gũthiĩ kũrĩa irio ũtanukage wonagia andũ ahũtu matanuko. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio nĩ Akenya. Maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca na witangi no maũndũ mangĩ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno. Atĩ na namba 5 harĩ maũndũ marĩa mateng'eretie President William Ruto. Atĩ namba 5 nĩ Gachagua kũringana na ngathĩti ĩyo ya People Daily. Koguo harĩ mathĩna ma President Gachagua nĩ thĩna ũmwe.
Aya macio nimo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu thero cia borithi ituĩkĩte nĩ kĩng'ero. Ũndũ ũyũ wĩ mũgarũ mũno atĩ gũkũ nĩ kwa andũ marakwĩra, gũkũ nĩ kũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo atĩ manyitwo nĩ maramenya gũtirĩ ũndũ na ũgwati ũngĩ makora tondũ thero nĩ nyitĩrwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ngitĩre ĩgiĩ mũtaratara wa ihoto. No andũ hĩndĩ ĩrĩa manyitwo na matwarwo thero andũ nĩ maracoka kũingĩra marĩ agima magacoka gũtuĩka nĩ makwĩra gũkũ. Rĩu gũkũ gũgĩikio thero nĩ ta gũikio gĩthĩnjĩro tondũ andũ aingĩ kũratuĩka makĩria nĩ makoretwo makĩonera ngero gũkũ na namba ya andũ arĩa marakwĩra thero cia borithi. Namba ĩno no ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩambĩtie kwagagia andũ na maũndũ maya magagĩkorwo nĩ maribotetwo thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Riboti cia andũ gũthĩnjĩrwo thero-inĩ cia borithi nĩ riboti irarutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa IMLU na gũkoneka ũrĩa andũ matanyihĩire 17 moragĩtwo me thero-inĩ cia borithi o kuma mwaka wa 2024. Ndeto cia kũmakania na ndeto cia kĩeha nĩ ironania ũrĩa Kenya matarĩ thĩna wa mwĩrĩ, andũ agima matarĩ na gathĩna no matarĩ na ũcuke, andũ magacoka gũtuĩka nĩ manyitwo magaikio thero marĩ muoyo no macoka kũingĩrio thero marĩ muoyo. Andũ acio matikoneka rĩngĩ, makoragwo na maũndũ magacoka gũtuĩka nĩ makinya hau. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania nĩ atĩ ona andũ magĩthiĩ na mbere na gũthĩnjwo na njĩra ĩroneka wega, andũ aya nĩ kũragwo moragĩtwo. Gũtirĩ mũborithi oro no ũmwe ũrĩ wanyitwo, gũtirĩ mũborithi ũkoretwo akĩũria ciũria, ona gũtirĩ mũborithi onekete agĩkũmithio mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma andũ kũragĩrwo thero cia borithi. Nĩ ta kũraga andũ a bũrũri wa Kenya hĩndĩ methero-inĩ cia borithi, no ta kũraga kĩndũ gĩtarĩ na bata oro ũguo. Andũ nĩ kũroneka atĩ nĩ kũragwo moragĩirwo thero, na ngathĩti ĩno rĩga nĩ thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 10 na kaunti ici 10 kũrĩa gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũkorwo makĩũragĩrwo thero nĩ hamwe na Nairobi. Maũndũ maya nĩ monekanĩte na Ikuru, Murang'a, Siaya, Mombatha, Kakamega o ũndũ ũmwe na kaunti ya Busia. Andũ aya othe makwĩrĩire thero gũkoneka makwĩte nĩ ũndũ wa nguraro cia mĩtandiũrũ na kũhũrwo gatandiũrũ kahũrwo nginya ũgakua. Angĩ makoneka nĩ gũitwo maitĩtwo tondũ ũthuthuria nĩ ũronania atĩ andũ aya makwĩte nĩ ũndũ wa wagi wa rĩera. Ona angĩ makoneka mena arama cia gũitwo, either gũitwo na mũkwa. Ona angĩ magacoka gũtuĩka nĩ macurĩtio thero-inĩ, gwacoka tũkaheanwo ng'ano atĩ andũ aya nĩ gwĩcuria mecuririe. Ũririkane thero gũtirĩ kĩndũ mũndũ aingĩraga nakĩo, no andũ amwe nĩ makoretwo macunjurũkĩte thero makerwo atĩ nĩo meitire, na andũ amwe makoneka hihi nĩ ta gũitwo maitirwo na moko. Maũndũ mangĩ me magigi makoretwo makĩoneka. Angĩ onao nĩ kuonekete ũrĩa makoretwo makĩhũrwo mĩtwe na kĩndũ ta cuma hĩndĩ ĩrĩa me thero, nginya mahĩndĩ ma mũtwe makoinangwo, kahũrwo mũtwe nginyagia ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩkahoboka, na rĩngĩ nginyagia tombo ũgacoka gũtuĩka atĩ onaguo nĩ wa mirũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo na borithi magacoka gũka na ng'ano atĩ mũndũ ũcio hihi nĩwe wĩyũragire kana maũndũ mangĩ ta macio makoretwo makĩranwo. No rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũroneka atĩ nĩ ta wĩtĩkĩrĩtio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ ona andũ mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ moragĩrwo thero. Nĩ kũroneka wega gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũragwo, no ndeto ici igacoka igakirĩrwo. Thirikari ndĩkoretwo ĩkĩoneka ĩgĩka maũndũ ma kũgiria ciĩko ici ithiĩ na mbere, ona gũtirĩ matacũkia makoretwo makĩoneka magĩtacũkio me ma watho. Thirikari nĩ tetarĩ na bata na gũteithia bamĩrĩ iria andũ moragĩirwo thero ici. Ici nĩ bamĩrĩ irakorwo ikĩrĩra ikarĩrĩra kĩhoto, igacoka ikoya andũ ao igathika, ũhoro ũcio ũgacoka gũtuĩka nĩ wathira. Harĩ andũ aya ndagweta 17 arĩa maroneka nĩ mathĩnjĩirwo thero cia borithi, nĩ harĩ na ndeto yoĩkaine wega bũrũri-inĩ wa Kenya ya Albert Ojwang, mwarimũ na mwandĩki wa nenda wa mĩaka 30, ũrĩa woragĩirwo thero ya Central Police Station gũkũ Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte andũ makorwo mena marakara na andũ moimĩre nginya maandamano, no to Ojwang arĩ o wiki. Ona kũrĩ ũguo ndeto ya Ojwang nĩ ĩranĩtwo wega kũrĩ June 7. Ojwang nĩ acokete mũciĩ kwao kũrĩ mwena wa Homa Bay, gĩcagi gĩtagwo Kakoth, na athiĩte kũgeithia aciari ake, na akoretwo hĩndĩ maikara thĩ nĩgetha marĩanĩre, o hĩndĩ ekĩrĩrwo ngima na thũkũma nĩ nyina, no na tanomete ngima nĩrĩo borithi kũratuĩka mahithũkĩire mũciĩ wao, mathiĩte mena nduthi makĩria ma ĩmwe, na magĩcoka makiuga atĩ mathiĩ kũnyita Ojwang. Mahĩtia make marĩ marĩkũ? Gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ acabithia ndeto cia maheni, ndeto ciĩgiĩ mũborithi mũnene, atĩ ici nĩ ndeto acabithĩtie nenda-inĩ, kaũndũ atabatiĩ gũkorwo agĩka, atĩ nĩ athũkĩirie mũborithi ũyũ rĩtwa, gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũnyitwo. Ojwang agĩkĩnyitwo, anyitwo ambire gũtwarwo Mawego Police Station, na ningĩ agĩcoka akĩrutwo hau akĩrehwo Mburuguto kilomita 350 kuma kũrĩa Homa Bay nginya gũkũ Nairobi. No arehwo akinywo Nairobi o mũthenya ũcio noguo acokire kũragwo. Koguo ũyũ nĩ mũndũ warehetwo ihenya akarehwo Mburuguto nĩgetha haraka oke arĩkĩrio na acoke oragwo. Hĩndĩ ĩno mũingĩ warehe thĩna, DIG wa borithi wĩtagwo Eliud Lang'ati nĩ ambĩte kuga atĩ nĩ amba kwĩyeheria atĩ nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere, no nĩ gwacokire kuonekana maũndũ maya mothe marĩ mĩthako na yarĩ mĩnyonyo, tondũ Lang'ati ũyũ nĩ acokire gũcoka wabici-inĩ oro ũguo nginya gũtarĩ ciũria. Maũndũ maya makoretwo makĩhoranio oro ũguo, na no ũndũ ũtangĩgĩkorwo wa kũmakania kũigua cira ũyũ atĩ nĩ wateo, tondũ maũndũ maya makoragwo magĩteo oro to ũguo. Kwĩ mũirĩtu ũngĩ nake wĩtagwo Julia Wangui. Wangui nĩ mwarĩ wa cibũ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Laikipia, nake Wangui anyitirwo hĩndĩ ya
wa maandamano maria mari ma sabasaba anyitwo ni acokire gwikio rumande njera ya kure mwana wa Nanyuki go Nanyuki GK prison na agikitio rumande eterere gukorwo agikinywo igoti-ini no Wangui ndakinyire igoti-ini tondu acokire gukorwo akwirire thero orageirwo thero kiundu giki giothe kuratwika ni giacokire kuhithanio na borithi makigeria kuhithania ndeto ino ni marutite ng'ano nyingi makaruta na makaruta thibi tari na maguru na gukerwo ati postmortem ni gwikwo no postmortem hindi iria yekirwo borithi kana tuge family ni acokire kuregana na report ya borithi ino report ya postmortem makoiga yari ya maheni na yari ati ya kuhithirira maundu maria hasa mekekite na kiundu giki onakio gikihana kagiakirirwo ro uguo mwana wene ni akuire no ndeto icio na muthenya wa muthe ni hana kaciorire thi kure mwana wa Gatundu South na kuo kwina mwanake witagwo Paul Njuguna wa miaka 30 onake ni onekanire wega ni kuragwo rageirwo thero Njuguna anyitirwo kuri Oktoba 9 na akirwo ati anyitwo na mithogoto iganona ya bangi nao hindi iria arikirie gukua na akwirire thero ya borithi ni ndio moigire ati Njuguna ni kumeria bangi iria yothe oima nayo ati ni ameria na ningi ati ameririe bangi yo na ameria nginya iratathi riria rikuhete bangi no ati ameririe bangi na iratathi riria rikumiohete ati nikio acoka gukua borithi moigire ameria bangi na paper bag ati ria yuma na bangi no ni maheni aira ni moigire ati ni monete Njuguna obaneirwo ni borithi kihiri makimuhura na maundu maya makumuhura na nguraro ici nicio ciacokete kumuraga ona ni kwaragio bangi ino akimeria rika yatuma aibe nginya uthio tondu ni onekaga ena nguraro wega cia kuhurwo iria cionanagia ni ahuritwo bara ndito executive director wa Imuru witagwo Grace Wangeci aroiga thina uria twenaguo ni ati Kenya gutire mutaramu uria ugitwo ni independent wa kwirugamia uria witagwo corona tutire na independent wa kuruta report igie maundu maya manjuragano maria maroneka no marathie na mbere watho ni uhitukitio no gutire gwakinyanira kiundu giki ni undu wa mageca maria meho ma watho koguo ndeto ino nikio iracoka gutwika ni irorira oro uguo kuu gatagati-ini ungi wakwirire thero ni mundu uretwo Eric Tonui wa miaka 20 ni muturithia wa boda kure mwana wa Naikuru anyitirwo kuri Oktoba 7 na anyititwo ati tondu nere nathire wene wa ciringi 8,000 agikorwo gwake mucii na akorirwo hindi araturatura boda yake na ndani na thina oro no mwe wa mwiri no igwa ni mundu aturaturaga boda yake nigetha akorwo agithie wira akinyitwo ati tondu nathire wene wa ciringi 8,000 na muthenya oro ucio anyitirwo hwaini ugikinya mundu uyu ni akuite na gukoneka ni kuragwo rageirwo thero-ini ya borithi thina ni ati o borithi aria mangikorwo nio mamuragire no moigaga ati ni marathuthuria gikuo giki giake gutire kihoto kingionekana hindi iria ungiciria andu aria makugerete ngero ati nio maroiga ni marathuthuria uria ungicoka gutwika ni wagerirwo ngero teyo kuria mwena wa Migori he mundu nake witagwo Alan Kamau Kimani nake ni kunyitwo anyitirwo ati ni atema muti gitwarwo thero anyitirwo kuri September 25 na o muthenya ucio anyititwo akiragwo ati ni atema muti mundu uyu no gwacokire gukwira thero ya borithi akuire ni gwitwo na report ya postmortem ni oigite ni makamu akuite ni undu wa wagi wa rira ni gwitwo aititwo nginya agakua no ni gutwikaga ati muborithi umwe wanyitite Kamau ni etagia ihakiria ciringi 15,000 Kamau atakwite niguo mbeca ici cietagio na ati muborithi uyu no gwikorwo kana borithi aya mona matirakinio ihaki no konio mekite ngero ino yothe no muborithi uyu wetite ihakiria ciringi 15,000 ni onekete agicembia kuingira rumu iria athuthuria aya makoragwo magithuthuria gikuo mari koguo nikio gutwikaga report yo nene yarutitwo no kone report yacokete kuhitha maundu maingi muno oguo haha ni andu memenyerere na mundu wanyuririkane angenyitwo no mwage kumwona ringi tondu riu kunyitwo na kuigwo thero no ndumwe na kuigwo githinjiro na kuigwo king'ero-ini na tondu wa andu uria marorera thero ni wega andu magikorwo magithi na mbere na kwaria ndeto ici tondu ndeto ici ni oneka itirenda kwario ni thirikari andu maroragwo thero na maundu maya magacoka gutuo ti maundu ma bata githie na mbere na ngathiti ino ya The Standard na turio hau githie na mbere na ngathiti ino he mutumia utwaritwo igoti-ini ria kahawa na athitangitwo na wendia wa andu kana kiundu kiria gitagwo gia trafficking kana kiundu gia kuneana andu aya ni andu aria makoretwo magitwarwo bara-ini kuria bũrũri-ini wa Russia uyu ni undu wambiriirie kuonania ndeto ino ni ndikeru muno na giki ni kiundu kirikiru gukira uria gukoretwo gukirwo andu a Kenya ni makoretwo makioyo makahenererio ati matwarwo mawira mangi ma bata na andu magacoka guthie kuneanwo bara na magaikio kuria bara iruire Russia githie na mbere na kurana na bũrũri wa Ukraine mutumia uyu wa igoti-ini ria kahawa etagwo Edna na rero ni atwarite kana ni endetie anake matanyeire 11 kuria bũrũri-ini wa Russia na ni macokete magaikio bara-ini ici irathie na mbere na kurura andu atatu ni mathiete Russia no andu ni mahotete gucoka na magacoka magakurana na makoiga wega na makoroto uyu retwo Kedi makoiga niwe wa matwarite no amatwarite amerite mawira mangi ni manathie kuruta koguo ndamerite manathie kuruta wira uyu wa bara ndamerite manathie gukorwo makigerio jeshi-ini ya Russia wira uyu wothe arutagira nyumba yake itagwo nyumba yake ikuria
Safari Park Gardens nyumba yake iko na kuratwika hindi da borithi mahithukire guku ni makorire maratathi na indo cia bata cia kuonania andu ni aingi atwarite bũrũri-inĩ wa Russia na kuringana na maratathi maria makorirwo nyumba ĩno yake uyu mutumia ni atwarite kiheri kinene kia andu bũrũri ũyũ wa Russia. Ndeto nĩ iroiga atĩ ona andũ amwe matiendetwo matwarwo Russia, andũ aya meritwo marathie mawĩra mabũrũri mangĩ ma Rũraya no magĩcoka gwĩkora me Russia. Ũririkane wĩ ndege-inĩ ndũngĩhota gũcũthĩrĩria nja uge atĩ hĩndĩ ndona ka tũtarathiĩ kũrĩa ũranjĩrĩte. Koguo aya nĩ andũ meritwo maratwara mabũrũri mangĩ ma Rũraya magĩcoka gwĩkora me Moscow na magĩcoka gwĩkio mbara-inĩ. Ngathĩti nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria ũrĩa andũ aya hĩndĩ ĩrĩa makinywo kũrĩa Russia marekora mena mathĩna na magacoka makaheo mĩkana na magakora gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka no nginya makorwo makĩingĩra mbara-inĩ. Aingĩ maraingĩra mbara-inĩ matekwenda gũkorwo magĩtungata jeshi-inĩ ĩno ya bũrũri wa Russia. Andũ aya atatũ mahotete gũcoka kĩmunyaka nĩ maroiga ati o magicoka ni matigire andu makiria ma 20 aria matwaritwo ni mutumia uretwo Kedi ni kuratwika magana ma Kenya ni mahenetio na magatwarwo guku Russia. Namba ya hasadiragwetwo no namba ino ni iracoka gutwika nene muno na andu aya magacoka gwikio mbara-ini cia Russia na Ukraine. Amwe no gwikorwo ni moneire uru mbara-ini ino. Maundu maya mothe ni maundu marehete kiha kuri family nyingi iria iroiga andu ao na matihotaga kumariria hindi ria me mbara-ini ici cia Russia. Gethi na mbere na ngathiti ino kwina mateta maingi muno megie mubango wa kurihia uhuthiri wa barabara. Ino ni barabara ĩrĩa ĩroima kũrĩa Rironi ĩthiĩ nginya Mau Summit. Barabara ĩno kũratwĩka nĩ gwakwo na kũhũthĩra ciringi bilioni 200 na mũbango nĩ atĩ barabara ĩno ũrĩ mĩhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩha nĩguo gũkorwo gũkĩgathĩkwo toll station. No na kwĩrĩtwo atĩ nĩguo gũkorwo na barabara ya bure. Thirikari ĩroiga nĩ gũthondeka barabara ĩngĩ ĩtarĩ ya kũrĩhwo. Andũ a gũthiĩ Western anga no nginya makorwo makĩrĩhĩte ũndũ gũtirĩ barabara ĩngĩ mahetwo ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩkĩrĩhio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka karĩ maheni. Thirikari ĩroiga atĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha barabara ĩno ya kũrĩhwo atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩonio barabara ĩngĩ ĩtarĩ ya kũrĩhwo. No andũ aingĩ nĩ maroiga gũtirĩ barabara ĩngĩ ĩho ya gũthiĩ mwena wa Western. Koguo andũ arĩa mathiaga mwena wa Western kũroneka aya no nginya makorwo magĩikio barabara ĩno ya kũrĩhwo. Gĩkĩ no okorwo nĩ kĩũndũ thirikari ĩroiga o gĩa kũhenia andũ. Ndĩ Nyoro MP wa kũrĩa Kĩharũ ni arokerera ndeto na koiga kurihia barabara uyu ni undu ungi uguka kurituhia mirutire ya biashara bũrũri-inĩ wa Kenya. Maundu maya ma kurihia barabara ni maundu megwikorwo makiongerera garama ya ukui, na hindi ĩrĩa garama ya ukui yongerereka ni kuga mihurire ya biashara no igwikorwo igithii na mbere na kurituha, na hindi ĩrĩa maundu maya mekurituha ni kuga ona muturire no kurituha tondu garama yo ni ĩrĩcoka kunengererwo muhuthiri wa indo mu Kenya wa kawaida. No nake David Gĩkaria wa kũrĩa mwena wa Naikuru ni aragathĩrĩria mibango ĩno yothe na koiga mibango ĩno yothe ni mĩega muno ati ni gwikora kĩhingũrania Naikuru na maundu ma biashara ni megwikora makĩgacĩra. Peter Bae wa kĩama kĩa DCP nake nĩ aroiga ona ũndũ ũrĩa wĩkĩha nĩguo ũyũ. Ĩno nĩ barabara yambĩrĩirio nĩ Uhuru Kenyatta na ona Uhuru akiuma wabici-inĩ. Barabara ĩno nĩ yaheanĩirwo kandarathi kũrĩ kambuni ya Faranja na kambuni ĩno ya Faranja ĩkambĩrĩria wĩra. William Ruto okire akanjĩte kandarathi ĩyo na haha gũkanja kandarathi no gwatuĩka atĩ Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ hathara ya ciringi bilioni 7. Gũkanja kandarathi nĩ kaũndũ gakoragwo kena ngarama. Twakanja kandarathi ĩno nĩ kuga kambuni ĩno ya Faranja no nginya ĩrĩhwo hathara ya ciringi bilioni 7. Ici nĩ mbeca iria contractor wa France egũkĩrĩhwo nĩ ũndũ wa kandarathi yake gũtuĩka nĩ yakanjirwo. Kandarathi ĩno yakanjwo noguo yacokire gũtuĩka atĩ nĩ kũheo kambuni ya China ĩtagwo China Road and Bridge Construction. Na rĩu ũhoro nĩ atĩ barabara ĩrĩa yarĩ yakwo nĩ Mũfaranja na ciringi bilioni 160. Rĩu ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ thogora nĩ warũga na ciringi bilioni 40. Atĩ rĩu barabara ĩno handũ ha kũhũthĩra ciringi bilioni 160 ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 200. Bae nĩ aroiga Kenya aria matarĩ na mbeca cia kũrĩha kũgerera barabara ĩno nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya gũkĩrĩhio ta ũrĩa Uhuru Kenyatta ekire hĩndĩ Nairobi Expressway yakirwo nĩ gwatigirwo barabara ya thĩ nĩgetha mũndũ ũtarĩ na mbeca kana ũhoti wa gũkĩrĩha gũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ ũyũ nĩ arenda kũhũthĩra bara ndangĩcoka gũtuĩka mũndũ ndekũinũka ndekũhũthĩra barabara atĩ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũgera barabara. Bayano iga atĩ kuga mũndũ ũtarĩ na mbeca cia kũrĩha ũthĩri wa barabara atĩ ndangĩinũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. Andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩonio barabara ĩngĩ ĩrĩa marĩkĩgagĩra hĩndĩ ĩrĩa matenda kũrĩha. Oho Bae nĩ aroiga Kenya kũrĩhia ũhũthĩri wa barabara na njĩra ya marĩhi maya ma toro nĩ magoti maita merĩ tondũ tayari Kenya nĩo makaga barabara hĩndĩ ĩrĩa mararĩha magoti ma kawaida. No ririkane nĩ makoragwo makĩrĩha igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa fuel levy. Igoti rĩa fuel levy nĩ igoti rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩrĩhio na andũ marĩhaga hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra petrol nĩgetha mbeca icio ithiĩ maũndũ-inĩ megiĩ waki wa barabara. Nĩkĩo Bae aroiga maya nĩ magoti ma Kenya mararĩhio maita merĩ. No nake Peter Mũrima nĩ wa Motorist Association of Kenya aroiga Kenya matigetĩkĩre kũhenio. Barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ndĩrĩ ĩngĩ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũngĩgererwo gũtarĩ gwa kũrĩha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Kenya marerwo atĩ barabara mekũreherwo ĩtarĩ ya kũrĩhio
eha ekumako ati Akenya ne kuhenio marahenio makirwo ati ne mekwonio barabara itari cia kurihwo gutire barabara ege ya guthie mwena ucio wa Naikuru gutire barabara ege ya guthie mwena wa Western barabara no ino na tondu barabara eno noyo irakwo ne kuonania ino noyo barabara iria irihagwo ni mundu wothe murima roiga barabara ya fatate eno ndibati gukorwo ikinengerwo mundu kiumbe tondu ririkane ni mutaratara wa PPP koguo ni andu kiumbe maranengerwo barabara eno tondu ino ni barabara ikunengerwo mundu kiumbe roiga kiundu giki ni gitiagirire na murima roiga ati barabara jeru niyo ibatie gukorwo igiakwo ni mundu uyu kiumbe na yakwa mugunda-ini mweru mugunda-ini ungi tondu riu barabara ino ya tene gukorwo ati ni yanengeranwo ni ta kuga mugunda wa muingi ni woyo watunyukirio a Kenya waneo mundu kiumbe na roiga kiundu giki gitiagirire nginya watho-ini wa gatiba murima ni aroiga PPP ni njega no ibatie gukorwo igiakwo mugunda-ini ungi ti uyu wa muingi na koiga ati kunengera mundu kiumbe barabara ino ya tene ni undu mena kuya mugunda wa muingi kumunengera na riu ni ngihindira wa munengera a Kenya makihuthira kiria gituire gikiao magacoka gutuika ni mekurihio ngutithia gicoka thie na bena kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru a Kenya ingi muno arimu a mathukuru private thukuru citagwo international kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania riu ni mambiriirie kura Tanzania thutha wa thirikari ino ya Tanzania kuga ati andu aya matoimite bũrũri wa Tanzania matibatie gukorwo makiruta wira bũrũri ucio matari na permit kiria itagwo work permit cia uruti wa wira a Kenya ingi ni mayarite na makoigoria maundu mathiite na bena guthuka bũrũri-inĩ wa Tanzania na kuratuika aingi ni kura marora no na makegeragia kura angi ni mekorete menyamariko-ini na angi ni maroiga maundu maria makoretwo magikwo makunyamario ni thirikari ya Tanzania tayari ni kuratuika ati ni kuri a Kenya manyamaritio na angi ona ni mahingiritwo gutari na mahitia moikaine mekite thirikari ino ya Tanzania ni koretwo kiuga ageni matibatie gukorwo makiheo wira na matibatie gukorwo makiruta wira guku Tanzania nene nyumba nao ni mahetwo mikana makerwo maigatithia andu aria matari Tanzania aria makomborete nyumba ciao na angikorwo andu aria matiheneirwo marwa ma gwikorwo me bũrũri uyu ni thirikari ya Tanzania a Kenya ingi aria me wira wa warimu kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania ni arimu a githungu na ngathiti ino rega arimu a githungu ni makoragwo na demand nene muno kuria Tanzania uririkane ni bũrũri waragio githwairi koguo andu aingi me wira wa warimu kuria Tanzania ni arimu aria mabundithanagia githungu ni kuratuika ati andikania mawira ni meritwo mahure riboti ciege ageni aria mandikite mawira na wanyitwo utari na maratathi urohwo mieri 3 niguo kuratuika ukuhwo mieri 3 ucoke wingatithio deportation thutha wa mieri 3 kiama gia Chadema na kio kuria Tanzania riu ni kiroiga ati andu aria moragitwo Tanzania andu acio matinyihire ngiri imwe na ni kuratuika ati meri maingi ni korogotwo yarogotirwo igicoka guthie guteo nigetha unyamu hasa wa njuragano iria thiete na mbere kuria Tanzania ucoke gutuika ni wahithwo ihinda-ini riu muungano wa mabũrũri ma Africa AU ni ugite ati ithurano cia Tanzania itiari ithurano cia uma na wigiririku na AU iroiga ati mathanduku mokaga maiyuritio kura iria tayari ciakiritwo arama oho AU ni iroiga internet yahorio githurano giki ni kiairwo wega nduma-ini andu ni maikagia kura makiria ma rita rimwe mathanduku magoka mena maratathi mekiritwo arama tayari giki gitiari githurano na kuratuika AU ni yugite ona githurano giki matietikitie ni giakinyanire ikiro cia gwitwo githurano kumwe ona roria ithurano ni maingatithitio mugaro na mawatho maria mabatie gukorwo me hau aroria ithurano akimabũrũri ni meritwo moime mathina makiingatithio nigetha maundu ma waganu uyu wothe ukorwo githie na mbere AU ni iroiga ni irarigwo uria kurerwo ati 87% ya andu aria meyandikithite aikia akura ati ni moimirire gwikia kura tondu namba ya aikia akura ona ndiakinyite gikiro gia 30% na muno kunatuika gwecece ni imwe cia kura cia hingurirwo na gutire mundu oro nomwe wacokire guthie gwikia kura ni mararigwo 87% eno ererwo ati andu ni moimirite gwikia kura na mbeo imite ku na ni uraigwa ati uyu president hotanire na kura milioni 32 hari kura milioni 36 riboti ingi ndirona ikiuga andu aria moragitwo Tanzania matinyihiire andu 3,000 na riboti imwe niroiga andu aria moragirwo bũrũri wa Tanzania ni makinyite hihi andu ta 5,000 no meri ni kuoyoyoetwo na meri no ekahithwo nigetha uira wa bata ucoke gutuika ni wahithwo ngathiti ya Daily Nation riu Kenya ni oritie anja ciĩgiĩ a Kenya aria mahatĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania thirikari ya Kenya kiuga Kenya aria me Tanzania ni mabatie gukorwo makirorwo na maheo urangĩri kana maheo ũgitĩri Kenya ni kũgurumũkĩte kuma toro hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na makaya ma Kenya marongerereka ni ũndũ wa Kenya aria makoretwo makĩonio mathĩna bũrũri-inĩ wa Tanzania maũndũ maya thirikari ni irakĩrĩte no rĩu thirikari ni yarahũkĩte ĩkambĩrĩria kuga Kenya makorwo makĩrangĩrwo na bũrũri wa Kenya ati ni ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ maya kuona ati a Kenya matigũgĩkorwo magĩtũngio nyamũ family cia andũ aria me kana family cia ciria cina
andu kuria Tanzania andu aria me Kenya ni makoretwo magikaya na magakorwo makiuga andu ao no kunyamario maranyamario ni kuratwika ati ona namba itoekaine ya Kenya no gwiko ni makwirire bururi wa Tanzania angikorwo atwika mena nguraro cia rithathi marathitwo ni borithi na angi no magitungitio unyamu ungi muritwo ni borithi no muno kiria kirehete wagagu ni mogururi uria wambikitwo ni thirikari ya Samia Suluhu aroiga ati andu maimite ja bururi wa Tanzania ati nio moimirite gwika maandamano a Kenya ingi ni makoretwo makiririria kuinuka ona angi ni marendaga kuinuka no ni gwitigira manetigira kuinuka amwe ni marenda kuinuka tondu ni marona ni guthukire muno na riboti ni ironania ati a Kenya matanyihire 250,000 nio me bururi wa Tanzania ni undu wa itumi cia biashara no riu ndeto cia kumakania ni iroiga ati andu aria moragirwo kuria Tanzania no gwikorwo makinyite andu ta 5,000 na manyiha muno ni andu 3,000 ni kuratwika na beno ni kuhithwo na hithwo nigetha unyamu hasa wa njuragano ucoke gutwika ndu kumenyeka na riboti ni iroiga ati miri yothe ya rithathi ni arogotirwo ni kihithwo kana hihi tuge giteo kana githikwo kana gicinwo miri no ni hithitwo ni thirikari ona mwarimu Mukenya uria warathirwo kuria Tanzania mwiri wake ni tutaramenyeka wega kuri ori maundu macio mothe ni maundu marataririo ni Ngathìti rucini ruru niguo kuri Tanathie mohoro-ini uri ngiguririkania uhoro wa mutu wa Nice Extra Premium mutu wa ngima mutu rutaga ngima ina cama ni mwega na family yothe mwaria mutu uyu mugaikara mwi sawa mugaikara mukenete ni mwega na mundu wothe guteka makania wira uria araruta niguo ndiramwira ati ni kuigwa ndiraigo mugambo umite na iguru ukoiga ati giikaro kia baba riu ki hamwe na andu ake ati mundu uyu maundu make matura mathogo manite Ngai ni aroiga maundu make riu ni mekwihanda mundu uyu nariagwo ni igago uyu koretwo agiturwo ni mwiri Ngai ni aroiga mundu uyu ni akuoya kibari giake riu etware maundu make mothe ni sawa uyu tuiria tari kawira yes uyu nyururagio uyu thekagiriro no maita maingi kuhara woneka gota utari na hakiri kuri andu meciragia uguo ukahuthio nginya kwanyu Mina igwa ngati ngania ni aroka gucera tondu we wira ucio ni aroka ngani oki ucio no gututhumbure tigo mathumburaga ni wira atari ni wira atari na ni aramenya kona acerari agitua gucoka ni igaga heifea mathutukanie we nginya mecii niguo nginya uria wina kindu ri ugithi guikarania nake ri oko nduri kindu ati uhakanie ndugakombe uyu na ngani ndugathumbure ngania jikare ha gatagati na mwenjire ndugathumbure kabengi wenjereirie andu aingi we ni muciari uroiga ni arona wata ukomba yo brother kiria ekoheagwo kinyihanyihe ndugathumbure ndu nathumburaga ndu muno ona abaume na hau twarie elie jamu aciari matiera mundu roka ti uraga wakuhiria ona marakenda eni hali marona ruo yo atakiria tukuneagwo kinyihanyihe ndothi tuhanaine na nikionaga okay muiretu agihika kundu endo muno ne nyina wa mwanake mwanake thina aya ndaigo nyamune kireke kadiu-ini kirathie na mbere ndaigo kireke kaini githegio ni ndokomwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ karibu Gatonye yes na coconut neno ni jamba karau nengere mwenjerere